Kayuka muigi tugethathaũra magathĩti thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigarĩre gĩka mĩrongo ĩrĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri inyanya mweri-inĩ wa kanana na tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngwambĩrĩria na marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra maũndũ ma kũmakia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ gũtuĩkĩte atĩ mũtambo ũrĩa mbeca ciothe cia ũtungata wa gĩthirikari citagĩrĩrwo na ti mũtambo wa thirikari ũyũ nĩ mũtambo ũkoragwo moko-inĩ ma mũndũ kĩũmbe haha nĩho ũkĩenda ũtungata wa gĩthirikari ũkoragwo ũgĩitĩrĩra mbeca haha nĩ koracokire kumbũka atĩ mbeca ona ciaitirĩrwo nĩgetha Kenya makorwo makĩamũkĩra ũtungata ũyũ wa gĩthirikari mbeca ici nĩ ikoretwo ikĩhũndũrwo ikarorio akaunti-inĩ private mbeca nĩ ikoretwo ikĩhimbitwo mbeca nĩ ciũrĩte makĩria ma ciringi birioni kenda haha nĩcio ciũrĩte na icio nĩ iria iramenyeka no gwĩkorwo maũndũ maya nĩ marikĩru makĩria ĩno nĩ riboti ĩrarutĩtwo nĩ Auditor General na ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtũtarĩria ũrĩa maũndũ makoretwo magĩkwo ũrĩa mbeca ikoretwo ikĩhũndũrwo ũrĩa mbeca ikoretwo ikĩonererio akaunti ingĩ cia andũ kĩũmbe na no kũrĩmbũka atĩ a Kenya nĩ mathoretwo makĩria ma ciringi birioni 2.6 hĩndĩ ĩrĩa marahũthĩra mũtambo ũyũ wa e-Citizen ĩyo nĩ ĩtagwo convenience fee wathiĩ kũhũthĩra mũtambo ũyũ nĩ ũrĩhagio tũbeca twa kũhũthĩra mũtambo makĩria ma ciringi birioni 2.6 ona Treasury maretĩkĩra gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩana kĩmahĩtia maũndũ macio no marathiĩ na mbere na gũtogota nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation ũganĩrwo page 1 governors reject e-Citizen system for county funds. No aigua maũndũ na mbeca ũrĩa ciyĩtwo thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa e-Citizen. No na kũrĩ ũguo kũratuĩka governors nĩ marerwo mbeca ciothe cia county ikoragwo igĩitĩrĩrwo thĩinĩ wa mũtambo ta ũyũ wa e-Citizen. Kana ona hihi mũtambo ũyũ wa e-Citizen kana mũtambo ũngĩ ũkohana ta ũyũ wa e-Citizen. Mbeca ciothe iria marogota kuma thibitarĩ, kuma parking, maũndũ mothe, mbeca cia thoko, mbeca ciothe cia county, na nĩ county ciothe. Mbeca ciothe igaitĩrĩrwo mũtambo-inĩ ũrĩa ũgĩkorwo rũgamĩrĩirwo nĩ thirikari mbeca igacoka igagĩtwaragwo thĩinĩ wa county no governors nĩ mararega tondũ maroiga nĩ mũraigua maũndũ ũrĩa mahana kũrĩa kwa e-Citizen mbeca no kũhũthĩrwo irahũthĩrwo mbeca no kũhimbitwo irahimbitwo rĩu no ningĩ nĩ mwauga mbeca ciothe cia county iroragio thĩinĩ wa mũtambo ta ũyũ amwe nĩ maroiga tũtigwĩtĩkĩra ngathĩti ya People Daily ngathĩti nĩ ĩratarĩria while Lamu remains terrorist playground ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ makoretwo makĩoneka mũno kũrĩa mwena wa Lamu nginyagia mũthenya wa mũthĩ nĩ hanĩte na gatuĩka gĩtumĩro kĩa macangiri nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩkwo matharĩko kũrĩa mwena wa Lamu gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo na operation ndikĩru ĩtongoretio nginya nĩ honge cia kĩjeshi no ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ ĩroiga ona kwĩna mĩhang'o ĩyo mĩrikĩru ya gũtigĩrĩra macangiri matirĩ na kĩĩgarĩko kũrĩa mwena wa Lamu maũndũ maya matirĩ marakinyanĩra gĩtũmi gĩa gũkorwo maũndũ maya matikinyanĩire nĩkĩ ũcio nĩ ũndũ ũrarikĩrio no gatarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya People Daily ngathĩti ya The Standard nĩyo ngwambĩrĩria nayo bũrũri wa Kenya ngathĩti nĩ gatarĩria nĩ ũgũthĩtwo nĩ kĩmako kĩnene thutha wa Auditor General kũhithũrania atĩ makĩria ma ciringi birioni 9 nĩ cionoretio na ikarorio kũndũ kũngĩ ikarutwo mũtambo-inĩ ũrĩa wĩtagwo wa e-Citizen no rĩu kwĩna riboti ĩngĩ ĩrĩa nayo ĩhithũranĩtio ũrĩa mbeca ici cikoretwo cigĩthiorwo na igacoka ikonorio iroretio kambuni-inĩ toĩkaine ici ingĩ cigacoka kũmenyeka nĩ kambuni private ũrĩa andũ makoretwo makĩonorerio mbeca irutĩtwo kuma mũtambo-inĩ wa e-Citizen riboti ĩno nayo nĩ ĩhithũranĩtio ũrĩa makĩria ma ciringi birioni 9 ciahũndũrirwo iroretio kambuni-inĩ cia andũ kĩũmbe na ho riboti ĩno ĩronania ũrĩa Kenya makametwo na magathorwo makĩria ma ciringi birioni 2.6 hĩndĩ ĩrĩa marahũthĩra mũtambo ũyũ wa e-Citizen ĩno nĩ riboti ũririkana yatemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya mathabu ma mũingĩ no rĩu maũndũ maya nĩ mathiĩte na mbere na kũhithũka ngathĩti ĩno yo nĩ ĩkĩte ũthuthuria mũrikĩru na ĩkona mũthogothanio mũnene wa mbeca nĩgetha mbeca icoke gũtuĩka nĩ ciaiywo nĩgetha mbeca ituĩke nĩ ciahimbitwo mbeca igathiorwo na mbeca igathiũrũrũkio nĩgetha macũngĩrĩrwo mbeca ikorwo ikĩrĩkĩrĩria akaunti-inĩ cia andũ kĩũmbe haha Kenya kũratuĩka nĩho materĩire mabirioni ma mbeca iria tũragweta mũthenya wa mũthĩ ona no korwo nĩ nyingĩ mũno makĩria tondũ ndeto ici nĩ ironeka nĩ ndeto irikĩrĩte ona gũkĩra ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo ndeto ici ciambĩrĩirie mwaka wa 2023 hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kamĩtĩ ya ICT yaingĩrĩte ngirimiti-inĩ ya e-Citizen na kambuni ĩtagwo Webmasters Kenya Limited na no harĩ na kambuni ĩngĩ nayo ĩtagwo Olive Tree Media Limited riboti cia mwandĩkithia wa makambuni nĩ iroiga atĩ ĩno kambuni ndagweta ya Webmasters yandĩkithĩtio mwaka wa 2010 na ene Webmasters nĩ erĩ wa mbere mwene wa kambuni ĩno ya Webmasters nĩ kambuni ĩngĩ ĩtagwo Lexco Kenya Limited Lexco Company Limited wa kerĩ nake nĩ mũndũ ũretwo James Ayugi Otieno
ĩno othe acio kũratuĩka atĩ mena shares 50 thĩinĩ wa kambuni ĩyo ndagweta ya Webmasters no nĩ kũrĩ andũ angĩ maratuĩka atĩ o mũndũ ena share ĩmwe aya nao nĩ Derek Konyago, hena Thomas Isaac Juma, hena Robert Obel, hena mũndũ ũretwo Charles Karori, Kennedy Oduori, hena Okech Joash na mũndũ ũretwo Samuel Gomba. Hena directors angĩ haha arĩa marerwo nĩ directors no matirĩ na shares, na aya directors makerwo atĩ nĩ atatũ nginyagia mũndũ ũretwo Ngunyi. Tuthiĩ gwĩ kambuni ĩno ĩngĩ ndagweteretwo Olive Tree Media Limited. Riboti cia mwandĩkithia wa makambuni iroiga atĩ kambuni ĩno ya Olive Tree nayo yandĩkithirio mwaka wa 2010 na gwacoka kumbũka nayo kambuni ĩyo ĩna directors erĩ. Hena director ũretwo Charles Wambani Sewe na mũndũ ũngĩ ũretwo James Kabiro Kehia. Kambuni ĩno ndĩũĩkaine kũrĩa ĩrĩ physically, ũguo wabici cia kambuni ĩno itiũĩkaine, no gũkorwo hihi ona kambuni ĩno ndĩrĩ wabici, no ithandũkũ rĩa marũa nĩ rĩraheanwo rĩkerwo atĩ nĩ ithandũkũ rĩkoragwo gũkũ Nairobi. Tũngĩcoka he kambuni ĩrĩa ĩngĩ ngũgwetete ya Lexo ĩrĩa ndoiga ĩna nuthu ya shares cia kambuni ĩrĩa ĩtagwo Webmasters. Ĩno nĩ kambuni nayo kũratuĩka ĩna shares cia kawaida, ordinary shares ngiri ĩmwe. Arĩa magayanĩte shares ici hena mũndũ ũretwo Abdalla Twahil, ũyũ nĩ ngugĩte no arĩ na share ĩmwe thĩinĩ wa kambuni ya Webmaster, koguo nĩ acoka rĩngĩ ũyũ ũretwo Abdalla Twahil agũkoneka ena share ĩmwe thĩinĩ wa kambuni ya Webmaster, no rĩu ningĩ nĩ acoka he kambuni ĩno ĩtagwo Lexco Company Limited, na haha Lexco gũgacoka gũtuĩka ena shares 400. Acio angĩ arĩa maratuĩka mena shares thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Lexco, hena kambuni ĩngĩ ĩretwo Gold Rock Capital Limited, ũguo nĩ kambuni ĩna shares thĩinĩ wa kambuni ĩngĩ ĩna shares 300, na hena mũndũ nake ũretwo James Kĩarie Gaciu nake ena shares 300. Tũcoke he kambuni ĩno ya Gold Rock ĩrĩa ndoiga atĩ nĩ kambuni nayo ĩna shares thĩinĩ wa kambuni ĩno ĩngĩ ĩtagwo Lexco, gũkaheanwo director ũtarĩ na cio ũretwo Sidney Wachira, no ũyũ Wachira ũririkane ningĩ nowe director wa Webmasters, o rĩngĩ harĩa ha Webmasters akerwo nĩ director na ndarĩ na share. Gwendo nyita maũndũ ũrĩa marathi mogothanĩte. Grimiti nĩ roiga atĩ kambuni ĩno ya Webmaster na ĩno ĩngĩ ya Olive Tree atĩ inyitanĩire nĩ ciacokire gũtuĩka atĩ nĩ ciaheo wĩra wa ũramati wa system ĩno ya eCitizen na igĩcoka kũgĩa ngirimiti na thirikari. Riboti ciacũthio gũkoneka atĩ rungu rwa ngirimiti ĩno kambuni ici nĩ ciakoretwo cikĩamũkĩra kana nĩ ikoretwo ikĩamũkĩra makĩria ma ciringi mirioni 549, no ningĩ o rĩmwe gũgacoka gũkagĩa kĩriga nĩ ũndũ wa riboti kuonania nginya kambuni ĩngĩ ĩtoĩkaine ĩno ndĩramenyekana yoimanĩte nakũ, nĩ tondũ kambuni ĩno nginya rĩtwa rĩayo hatirĩ handũ rĩkũgwetetwo, nĩ ngũgwetete marĩtwa ma makambuni marĩa mogithanĩtio thĩinĩ wa ngirimiti ĩno, koguo haha hena kambuni rĩtwa rĩayo nĩ hĩndĩ rĩoima o hĩndĩ ĩrĩa gwacoka gũtuĩka atĩ kwĩ mbeca iratũmwo, na kambuni ĩno nayo ĩretwo Electronic Citizen Solutions Limited, na gwathio kwa rekondi cia mwandĩkithia wa makambuni nĩ ĩtũmĩirwo mbeca ona kambuni ĩyo. So gwathio kwa mwandĩkithia kwa rekondi cia mwandĩkithia wa makambuni, wathiĩ ũkaga biũ rekondi oro na ĩmwe ĩgiĩ kambuni ĩno ya Citizen Solutions. Koguo wathiĩ kwa registrar wa marĩtwa ma biacara kana registrar wa mabiacara gũtirĩ rekondi oro na ĩmwe ĩroneka ya kambuni ĩno ya Citizen Solutions. Ũguo mbeca gũkoneka nĩ ciaitĩrĩirwo kambuni ĩno ya Citizen Solutions, no kambuni ĩno ya thuthurio nĩ kambuni ĩtarĩ na rekondi kwa registrar wa makambuni. Kambuni ĩno ndĩũĩkaine nĩ yao, ona kambuni ĩno no tuge ndĩũĩkaine nĩ yako. Nikio gatheti ĩno rega atĩ mbeca nĩ kũroneka ciarĩhĩtwo alien companies kana kambuni ũtangĩhota kũmenya kana nĩ kambuni itoĩkaine wega nĩ ciako. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ na wakomakania hena ciringi birioni 3.3 iria nacio kũratuĩka iroigĩte o mbere ũrĩa ciaitirwo kana nĩ kuonanĩtio riboti nĩ onanĩtie o mbere ũrĩa riboti ũrĩa mbeca ciaitirĩirwo thĩinĩ wa account ya kambuni ĩngĩ nayo ĩretwo Pesa Flow. Ici nĩ ciringi birioni 3.3 riboti iroiga, na ici nacio nĩ mbeca ironeka nĩ ciaitirĩirwo thĩinĩ wa kambuni ĩtagwo Pesa Flow. Ona gĩkĩ no kĩndũ gĩkĩriga tondũ kambuni ĩno ndĩrĩ yaheo rũtha rwa gũgĩkorwo ĩkĩrogota mbeca rungu rwa mũtambo ũyũ wa eCitizen. Ũndũ ũyũ nĩ ũronekanire nĩ ũndũ wa statement ya bengi ya Equity, neno nĩ statement ya bengi ya Equity ĩgiĩ marĩhi marĩa makoretwo me mũtambo-inĩ ũyũ wa eCitizen. Account ĩno ndũĩkaine gwatuĩkĩte atĩ o mbere no itĩrĩrwo mbeca kuma mũtambo-inĩ ũyũ wa eCitizen, tondũ ndĩgwetetwo ta account ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩitĩrĩrwo mbeca, ndĩheanĩirwo rũtha rwa gũgĩkorwo ĩgĩitĩrĩrwo mbeca. Mbeca ciarogotetwo na igacoka igaitĩrĩrwo account ĩno ndoiga ĩtagwo Pesa Flow, neno nĩ kũroneka nĩ account ĩtoĩkaine. Ona haha kĩriga kĩnene nĩ gĩkĩ, ciringi ici nagweta ciringi birioni 3.3 ici nĩcio ironeka kĩũria nĩ cigana haca ciaitĩrĩirwo thĩinĩ wa account ĩno ya kambuni ĩretwo Pesa Flow. Ĩno nĩ kambuni private, gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩoĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa account private. Statement ya bengi ya Equity ĩratuonia o ciringi birioni 3.3. Ũguo no gũkorwo hena mbeca ingĩ nyingĩ ciaitĩrĩirwo thĩinĩ wa account ĩno. Account ĩtoĩkaine nĩ kuga ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya nĩ mbeca cigana haca cianakorwo ciaitĩrĩirwo thĩinĩ wa account ĩno.
Auditor General oiga ĩno nĩ account ĩitĩrĩirwo mbeca mĩaka ĩyo ĩrĩ ndagweta na gũtingĩmenyekana wega nĩ mbeca cigana citĩrĩirwo tondũ na statement cia bengi cia kambuni ĩno ĩretwo pesa flow ici ti statement irutĩtwo nĩgetha icoke gũtuĩka nĩ igũthũrimwo koguo haha hakagĩa nduma ciringi ironeka nĩ ciringi cindagweta birioni 3.3 gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya nĩ mbeca cigana haca ciaitĩrĩirwo thĩinĩ wa account ĩno na haha hena ũgwati atĩ mbeca iria ihorokeire na mbeca iria hibitĩtwo nĩ mabilioni ma mbeca tũgathiĩ kwa riboti ya mwandĩkithia wa makambuni oro rĩngĩ na haha twathiĩ gũthuthuria kambuni ĩno ndagweta ĩtagwo pesa flow nĩ kũroneka pesa flow yandĩkithirio mwaka wa 2017 yandĩkithirio mweri-inĩ wa kanana na atĩ kambuni ĩno nĩ ya mũndũ ũretwo Frank Lawrence Ochieng Weah ũrĩa wĩna ciringi wĩna shares 15,000 no harĩ na mũndũ ũretwo Charles Wambani Sewe ũririkane ũyũ Sewe tabo nyitĩrĩrwo hau arerwo ena shares 10,000 ririkana nĩ ngugĩte ũyũ Wambani Sewe bado no aroneka nĩ director wa kambuni ĩrĩa ĩngĩ ngũgwetete ĩtagwo Olive Media no rĩu ningĩ nĩoneka haha kambuni ĩno ĩretwo pesa flow ĩno yaitĩrĩirwo mbeca itoĩkaine na gwacoka gũtuĩka thĩinĩ wa kambuni ĩno ya pesa flow ĩno yekĩrĩtwo mbeca itoĩkaine ĩno ĩroneka nĩ yaitĩrĩirwo makĩria ma ciringi birioni 6 akoneka ena shares 10,000 oho hena andũ angĩ me haha thĩinĩ wa kambuni ĩno ya pesa flow arĩa maratuĩka atĩ mena shares hena mũndũ ũretwo Evida Rakasibi ena shares 10,000 mũndũ ũretwo Rari Ochieng Agoro nake gwacoka gũkoneka ena shares 10,000 oho haha hena rithiti iria ngathĩti ĩno raiga nĩ unaccounted for cia ciringi makĩria ma birioni 2.6 iria kũratuĩka ona itirahota kuohithanio na invoices iria ironeka cirĩ cia kambuni ĩno ĩtagwo pesa flow Auditor General raiga gĩtũmi gĩkĩ gĩkagwo hĩndĩ ĩrĩa marĩhi matagĩrĩire marĩhwo kana kũmwe hĩndĩ ĩrĩa gwĩkĩtwo duplicate payments maya nĩ maũndũ Nancy Gathũngũ raiga mekagwo hĩndĩ ĩrĩa mbeca irenda gũtuĩka nĩ ciahoranio na wacirũmĩrĩra nĩ ũgũciaga maya nĩ maũndũ marekwo hĩndĩ ĩrĩa mbeca irenda kũhithanio ndeto itinakinya o haha peke yake riboti ĩno ĩronania atĩ kwĩna irregularities ciĩgiĩ operation ya paybill ya eCitizen na gũkoneka transfer ĩtoĩkaine nĩ yake ya ciringi mirioni 127.9 ĩno nĩ transfer kũrĩ kambuni 4 na ici nĩ kambuni 4 private na mbeca ici gũkoneka ciarutĩtwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma paybill ya eCitizen ikoragwo ĩ 222 mbere treasury ngathĩti ĩno gatarĩria yahũthagĩra paybill namba yarĩ 206 ĩno nĩyo paybill ĩrĩa yahũthagĩrwo kũrogota mbeca thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa eCitizen paybill ĩno kũratuĩka yaramatagwo nĩ kambuni ĩno ngũgwetete ya Webmasters na mũtambo ũyũ wa paybill wathondeketwo atĩ mbeca iria ciothe ciaitĩrĩrwo ho nĩ ciacokaga gũtũmwo National Treasury o mũthenya gũgĩkinya thaa thita cia ũtukũ yarĩ automatic atĩ mbeca ciakorwo thĩinĩ wa paybill ndagweta ya 206 thaa thita cia ũtukũ igĩkinya mbeca igacoka gũtũmwo kũrĩa gwa Treasury no President William Ruto kũhĩtũkĩra gazette notice ya Dithemba 20 mwaka wa 2022 nĩ oigire atĩ matungata mothe ma gĩthirikari marĩrĩhagĩrwo kũhĩtũkĩra paybill ĩno ndagweta ya 222 no paybill ĩno gũgathũrimwo gũkoneka atĩ na mũhiano mweri 25 Januari mwaka wa 2024 mbeca handũ ha gũtũmwo kwa settlement account ya gĩthirikari mbeca nĩ ciacokire kũhũndũrwo igĩkĩrwo thĩinĩ wa account inya cia andũ private gũtiarĩ na approval ya mũtaratara ũyũ na gũtirĩ na mũtaratara wĩho wa kuonania mbeca nĩ ibatiĩ gũkorwo igĩtũmwo account-inĩ cia andũ kĩũmbe na ndeto ici igĩthiĩ na mbere nĩ kũroneka a Kenya ũrĩa magĩkoretwo magĩthũgũnwo na ũrĩa makoretwo maigĩrĩirwo mũrigo na haha koneka ciringi makĩria ma birioni 2.6 iria Kenya makoretwo magĩthorwo cia ũhũthĩri wa mũtambo maũndũ maya mothe morĩa kambuni ici ciohithanĩtio na ũrĩa mbeca ikoretwo ikĩhũndũrwo ikarũrũrio haha igatwarwo kũrĩa kũngĩ nĩ maũndũ mangĩkorwo mekĩriga hanini no nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard no ihinda-inĩ rĩu nĩ kũrarĩ na njokanĩrio hiyo ya mĩario ya abithaa National Treasury na abithaa wa wabici ya Auditor General oro-inĩ ũyũ ndagweta wĩgiĩ kũra kwa mbeca iria iracoka gũtuĩka nĩ makĩria ma birioni 9 iria ciũrĩte mũtambo-inĩ ũyũ wa eCitizen Auditor General nĩ ararutĩte riboti ya ũthuthuria wa mwanya ĩrĩa ĩronania ũrĩa mbeca ciũrĩte na ũrĩa mbeca ikoretwo ikĩhũndũrĩrwo akaunti-inĩ cia andũ kĩũmbe na riboti ĩno nĩyo yatemanĩtio kũrĩa bunge mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ no mũthenya wa ira PS wa immigration wetagwo Berio Kipsang ũndũ ũmwe na PS wa kĩgĩna nake etagwo Chris Kipto ũndũ ũmwe na PS wa ICT nake etagwo John Tanui othe nĩ mararĩ mbere ya kamĩtĩ ya mathabu ma mũingĩ ya bunge kuga Auditor General atĩ araria maheni na gũtirĩ mbeca ciũrĩte maroigaga gũtirĩ mbeca moĩ ciũrĩte ciumĩte mũtambo-inĩ ũyũ wa eCitizen Kipto nĩ aroigaga atĩ Auditor General ona ndamaheire kana ndamonirie final report na akoiga nĩkĩo matahotete gũcokia ciũria iria irorio ciĩgiĩ maũndũ maya ma atĩ mbeca nĩ ciũrĩte no nao abithaa wa wabici ya Auditor General nĩ maracokire gũcokia mĩario o hau na marera Kipto ariama na
makoiga nĩ moyo ũrĩa maroiga mbeca nĩ ciũrĩte na matingĩaria maũndũ ma matũhũgũka kuga atĩ mbeca nĩ ciũrĩte gũtarĩ mbeca ciũrĩte maroiga nĩ maramenya ũrĩa maroiga abithaa aya nĩ maroigĩte atĩ ona matarĩkĩtie riboti ĩno yao ya mũthia nĩ maroiga nĩ magĩte mũcemanio na Kiptoo nĩ harĩa Kiptoo ataretĩkĩra kwaria ma na abithaa wa wabici ĩno ya Auditor General ona makoiga mena nginya ũira wa marũa atĩ nĩ magĩte na mũcemanio ta ũyũ ona maũndũ mamwe mekĩrĩte thĩinĩ wa riboti nĩ maũndũ marĩa morĩtie ciũria abithaa aya a wabici ya Auditor General maroiga ciũria imwe iria morĩtie Kiptoo nĩwe waheanĩte anja iria macokire kũhũthĩra makĩandĩka riboti yao ya mũthia no atĩ maracokire kũigua Kiptoo akĩaria ndũmĩrĩri tofauti makoiga nĩ ndũmĩrĩri cia maheni na ndũmĩrĩri ici maraciguĩte mũthenya waira agĩciheana kũrĩa bunge maramwĩra ariama tondũ twĩna ũira na tũtingĩaria maũndũ ma matũhũ nĩ twĩra tũroiga macio nĩ maũndũ maratarĩrio na nĩ ngũtithia nĩgetha ngĩũka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria no ririkane mũtu wa Nice Extra Premium nĩ mũtu mwega wa ngima mũtu wĩ cama kuona we warĩa na family yaku nĩ mũragĩa na hinya na mũgaikara mũkenete mũtu wa Nice Extra Premium no wongererwo vitamins na minerals koguo nĩ ũheaga mũndũ hinya na ciana igakũra wega na mũtu ũyũ ũthĩirwo kũrĩa Nice Digital City mwena wa Mwea mũtu to mũtu teterithia kũgũra mũtu wa Nice Extra Premium na bayo ya thimũ nĩ 0729661667. We mũciari wena mũrutwo rĩkĩtie form 4 kana we mũrutwo rĩkĩtie form 4 ambĩrĩria career yaku na Kenya School of Medical Science and Technology neo KSMST. KSMST maheanaga gĩthomo gĩa gĩkũrũ kĩa igũrũ tondũ mission yao nĩ kũhotithia arutwo kwĩgĩra na mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa job market. Na rĩu nĩ maragwĩtĩra September intake Thika Town Campus. Kũmenya maingĩ ikara mitambo-inĩ ya kameme kayu ka mũingĩ. Jitayarishe kwa non-stop adventure hapa Star Times. Kutana na heroes wapendao na jitose kwenye ulimwengu wa burudani na ujienjoy. Burudani kemkem kutoka Kids Channel za ST Kids, Jim Jam, Toonami, Da Vinci, Baby TV, CBeebies, Boeing, ST Tunes na ST Kids Plus kwenye dekoda yako. Yote haya kuanzia shilingi 329 kwa mwezi na aerial decoder kwenye Nyota Package ama shilingi 549 kwa mwezi na dish decoder kwenye Nova Package. Lipia subscription yako kwa miezi miwili upate free upgrade ya bouquet ya juu. Tumia *858# kwa self-service ama tupigie kupitia 0730-710077 ya customer care. Hii holiday adventure inaanzia nyumbani. Star Times, furahia maisha kidijitali. O muthenya wa Sunday nĩ tuthiaga gũcera kwa guka agatuganĩra tũrũgano metha ihũire irio ta sausages iria ithiraga ona chips itarĩ hĩu. Icio to irio nĩ njĩra ya mwanya ya kuonania wendo nĩ mũciĩ ũrĩ ũrugarĩ no tangĩriganĩra mahinda mothe mega. Farmers Choice nĩ ĩkoretwo ho njiarwa na njiarwa magĩkwĩhũrĩra irio cia kwĩhokeka iria ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice, timeless joy. kameme kau ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti gĩcokereria na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ no ndakwĩra ũrĩa we ũngĩthondeka mbeca wĩ mũtwarithia wa nduthi ũgĩtwarithia nduthi ĩtarahũthĩra betũrũ wathiĩ kũrĩa nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa Maridadi Motor Sacco makũnengererie nduthi ya thitima nĩ ciĩtĩtwo EV bikes utwarithagie nduthi ugathondeka vaida tondu gutiri uhoro wa service gutiri uhoro wa veturu gaka ni kaundu ka raithi tondu wanegererio nduthi icio ukarihaga kahora no nawe mwonjoria ni tuga wi maundu-ini mangi ona ndungihota gutwarithia nduthi no gaka ni kanya urona no ukorwo githondeka mbeca thie kuria kwa Maridadi Motors aria nao ni megugutariria uria ungituika investor ugure nduthi ino yendio ni kambuni ino ya Maridadi menderie mutwarithia wa nduthi ni aririhaga kahora no nawe wi investor ni uri ne yaguciringi 9,500 ici ni guaranteed 9,500 oro mweri ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 na thutha wa mĩaka ĩyo 2 unengerwo ciringi 150 ta bonathi koguo nĩ wacokia mbeca ciaku cia kũgũra nduthi na wacoka wathondeka vaida igũrũ marĩrie namba yao ya thimũ nĩ 0709 888 0709 888 ngathĩti ya The Standard. Rĩu Minister mũnene Musalia Mudavadi nĩoigĩte atĩ ngwatanĩro ya Kenya na Amerika atĩ ngwatanĩro nĩ njega na ngwatanĩro ĩno ndĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhagũka. Mudavadi ũririkane nowe Minister wa maũndũ ma nanja na maũndũ megiĩ ũtungata wa diaspora ũguo maũndũ maya megiĩ ngwatanĩro cia gatagatĩ ga bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Kenya nĩ maũndũ araria marĩa me metha-inĩ yake. Mudavadi no aroiga atĩ ndarona thĩna maũndũ-inĩ marĩa makoretwo makĩario akoiga atĩ ũhoro wa Kenya gũtunyũkithio ũru na ũtarĩ wanĩtwo nĩ bũrũri wa Amerika atĩ gĩkĩ ti kĩũndũ kĩambĩkĩtwo nĩ thirikari
ya America tino ne bill ya mundu kiumbe ariwe senator wetagwo James Rich na koiga giki ti kiundu na kina thina tondu riri ti thugunda ria thirikari ya America aroiga riri ni thugunda ria mundu kiumbe senator uyu atwarite mundu kiumbe kugaroiga maundu mothe mesawa no ihinda-ini riu Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua nĩ oigĩte atĩ nĩ egũgĩkorwo akĩnengerana ũira kũrĩ thirikari ya Amerika wĩgiĩ ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gachagua ona kũrĩ ũguo nĩ orĩtie thirikari ya Donald Trump ya Amerika atĩ ndĩkaherithie bũrũri wĩ wothe wa Kenya nĩ ũndũ wa mahĩtia ma mũndũ ũmwe. Gachagua nĩ arathaithanaga akoiga thirikari ya Amerika ndĩkaherithie bũrũri wĩ wothe mũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie nĩ mũndũ ũmwe na akoiga ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo agĩkĩrĩrwo mĩkana nĩ President William Ruto eta mũndũ kĩũmbe. Gachagua araragia icera-inĩ rĩake kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Midwest nĩ arathiĩte nginya kũrĩa Kansas City nĩ arathiĩte nginya San Francisco na nĩ oigĩte atĩ athiĩte Amerika gũkorwo akĩarĩria Akenya arĩa maikaraga kũu no ningĩ aroiga ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩa Amerika no egũgĩkorwo akĩneana mateta ma Kenya kũrĩ thirikari ya Amerika na akoiga atĩ mũthenya wa Sunday nĩ kũrĩ atongoria amwe a thirikari acemanĩtie nao na ngathĩti ĩno roiga ona kũrĩ ũguo gũtirĩ ũira wĩho atĩ Gachagua nĩ acemanĩtie na atongoria a thirikari kũrĩa Amerika. Gachagua nĩ arahithũranĩtie atĩ atongoria aya amwe acemanĩtie nao kũrĩa Amerika atĩ mena kĩmako kĩgiĩ ũheani wa ibandĩ iria irerwo ikũheana ũtagĩtheri gũtarĩ ũthũrimi na akoiga atĩ Amerika nĩ ĩrona itoi nĩ igũka bũrũri-inĩ wa Kenya cioe ibandĩ cia Kenya ikorwo nĩ ironeka karĩ mũndũ cia ũndũire wa Kenya na hihi itoi ta ici ikorwo ikĩhũthĩra ibandĩ cia Kenya gũthiĩ nginya kũndũ kũngĩ nja wa bũrũri wa Kenya na nĩ marecirĩria kĩũndũ gĩkĩ kĩhota kũhũthĩrwo gũthiĩ kũhunjia na kũhinyia ngero ona maũndũ mangĩ ta maya nja wa bũrũri wa Kenya. Ũguo Gachagua nĩ aroiga atĩ matua marĩa President William Ruto aratua nĩ matua makĩtie thĩ yothe tondũ na thaa ici ũguo thirikari ya Amerika ĩna guoya wa wongerereku wa ciĩko cia terrorism nĩ ũndũ wa ibandĩ gũkorwo ikĩheanwo oro ũguo. Maya nĩ maũndũ merĩtwo nĩ megũgĩkorwo magĩtabanio mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia kũrĩa mwena wa North Eastern. Kwĩna guoya mũnene itoi imwe no ikorwo ikĩoya kanya gaka ka ũheani wa ibandĩ ikorwo ikĩoya ibandĩ na cingĩre bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũhoro ũngĩ kũratuĩka atĩ ũtũmĩte Kenya mũrĩko nĩ ũhoro wa ũnyitani wa mĩgwate na njũragano na Gachagua oiga atĩ Akenya nĩ manyitĩtwo mĩgwate tu na atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩa thĩ yothe tondũ twa Kenya makoretwo makĩnyitwo mĩgwate ona andũ matarĩ a bũrũri wa Kenya arĩa makoretwo me Kenya nĩ mekorete thĩna-inĩ ũyũ wa kũnyitwo mĩgwate. Gachagua no aroigĩte rĩu President William Ruto nĩ arenda kũhithania na bũrũri wa China nĩkĩo aroiga atĩ thirikari ya Amerika ĩramũkĩrĩra nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ya Kenya na China. No Gachagua aroiga atĩ to Kenya ĩkĩrutaga wĩra na China ũguo President Ruto atige gũtua atĩ China nĩkĩo kĩgwatio gĩake na abatiĩ gũkorwo agĩcokia ciũria iria imetha-inĩ na ici nĩ ciũria ciĩgiĩ ũhotomia wa ihoto cia mũndũ na ciũria ciĩgiĩ ngwatanĩro ya bũrũri wa Kenya na itoi ciamũkĩtwo nĩ thĩ yothe ta itoi iria ciĩtagwo cia RSF. Gachagua no aroigĩte atĩ President William Ruto arahũthĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũtongoria gũkorwo akĩhũra biacara nĩgetha etongie we mũndũ ta mũndũ kĩũmbe na aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩake atĩ President William Ruto areka maũndũ maya atekwenda gwĩciria na atekwenda kũmenya nĩ ũgwati ũrĩkũ ararehereria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngĩrĩkia na marĩa megathĩti ĩno ya The Standard. President wa tene Uhuru Kenyatta rĩu nĩ kũroneka nĩ acokete biũ ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Uhuru mũthenya wa iyo nĩ arutire notithi ya thikũ 21 ya kĩgomano kĩa mwanya kĩrĩa gĩtagwo kĩa NDC gaka nĩ kaũndũ gekĩkĩte o thutha wake tu gũkorwo nĩ atongoria mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Uhuru nĩ atunyĩtwo kĩama gĩkĩ gĩake nĩ Sabina Chege na Kanini Kega arĩa mamũingatithĩtie ona Sabina nĩ akinyĩte handũ akoiga Uhuru nĩ aingatwo piũ atĩ rĩu Sabina nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee ona Uhuru aragunirwo nĩ igoti tondũ kĩama gĩkĩ aracokeirio nĩ igoti ona kũrĩ ũguo nĩ kuonekaga Sabina na Kanini Kega ũyũ wa ndwarĩ wĩra wao nĩ mũndũ ũngĩ marutagĩra wĩra hĩndĩ ĩrĩa macoka gũtuĩka atĩ nĩ magĩa hinya wa gũtunyũkithia Uhuru Kenyatta kĩama. Andũ na President William Ruto nĩ makoretwo makĩra Uhuru atige siasa athiĩ retire ona atige ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee o nginya kuga atĩ Uhuru nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtunywo mbeca ciake cia retire nĩ kuoneka no arĩ na maũndũ ma gĩsiasa maũndũ ma gũcokio riri wa kĩama kĩa Jubilee na Uhuru gũtongoria mũcemanio wa kĩama kĩa Jubilee. Maũndũ maya mokĩte o hĩndĩ ĩrĩa Uhuru maronekanĩte me hamwe na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi. Ũyũ nĩ ũndũ ũratũmĩte andũ mambĩrĩrie kuga he kĩrĩa kĩrarugagwo gatagatĩ ka Uhuru Kenyatta na William Ruto. Ndũmĩrĩri ingĩ cia kwĩhokeka nĩ oiga atĩ hĩndĩ ya NDC Jubilee yahota gũkana korwo ĩkĩiyũkia Fred Matiang'i ta mũhũranĩri wao wa gĩtĩ kĩa president hamwe na maũndũ mangĩ mothe hihi gũgĩcagũra abithaa erũ a kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. No na gũtariĩ ũguo ndeto cia ataaramu nĩ oiga atĩ Jubilee ĩroka gũthoga matanya ma Rigathi wa Gachagua gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Peter Kagwanja aroiga we nĩ arona
mubango uria wi haha ni wa kweheria uge wa Gachagua gicigo-ini kia Mount Kenya na Kagwanja ni aroiga we ni areciririria kana ni etikitie President William Ruto na Uhuru Kenyatta maya nimo maundu mamwe maririirie hindi iria maronekanire kuria thingira-ini wa irigi Nairobi muno uririkane mundu ta Moses Kuria uyu ni oikaine ni muruna wakwe wa President William Ruto ni oigite ni enda gukorwo akiingira Jubilee akorwo ari mwandiki munene wa kiama giki ni kiundu kiratuonia kwi maundu marathie na mbere na kurugwo giciaca-ini na Kagwanja aroiga maundu maya mothe marorereirio gicigo-ini kia Mount Kenya. Gatheti ya Daily Nation riu governors makarega riendekithia ria National Treasury ati mbeca ciothe marogota igaikoragwo igikio akaunti-ini imwe macio mothe ni maundu me gatheti-ini rucini ruru na uririkane guthomera kuria gwa Petans Technical College une thukuru uria urabundithania kothi cia moko kothi tech